mama togoragia ayage makaromerera Pacific Waves TV Wokone Pacific Waves TV Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves Television imwe kwa imwe kuma guku United States of America jimbo la Washington hamaritwa jitagwo Kiariwa Prestige na muthenya wa muthi ndakurehere ndukata ya Ngai ndaigwa andu makimwita the country's bishop no ndigwiciria ambiriirie the country's bishop haria ambiriirie na njiguite andu makiaria uhoro wa consistency ati akoretwo akurite akiendagwo ni Ngai na andu na twinake gikaro giki muthenya wa muthi na maritwa make ni Bishop Mark Kariuki na ndikuria regu ngumuhe mweke arore kamera yake ageithie andu a America ageithie andu a Kenya na thĩ yothe mutungatiri mwathani agocwo amen amen thengi ni gutugenera gikaro giki kia Washington na riu ni ucerete studio cia Pacific na njoo ni urona kamera nyingi guku muno itigakomakie kamera yaku ni ino igatagati kwe ndorore kamera ino ugeithie muthikiriria na mwiroreri athikagiriria na akerorera. Okay, number 1 ni njoketie ngatho tondu wa Jehova kuginyiria muthenya uyu na no nyende kuya mweke uyu ngugeithie we muthikiriria na we mwiroreri hari uri gwire we wi mundu murathime na mundu murathime twiragwo ndangirumika koguo ona ugithikiriria no kirorera umenyage we wi murathime na ni tukoria kirathimo iguru ria maisha maku na muturire waku ni ngatho kwi Jehova tondu wa kurehe bururi uyu njukite gucerania ndikara guku America inywe ni moyo wega njikaraga Kenya na tondu Kenya ni gwituri guku no gucera njerete na arikia ri indi kiinuke kiure kio kwambiria gukuria Bishop no ni kwenda kumenya we comfortable ugwita ati tondu ngoi Bishop Dr. Mark Kariuki ono ngigita nkori alko gutire ritwa ritagikuria mwana niguo nderirwo gucokera hau auga ukita guikara America na ni gucera na kana ni ria mbere guka America riu niona ingitindikiririo maratathi kanua ri kana mareho haria ndiri ndingitura America tondu mwito wakwa ri ti wa America mwito wakwa no wa Kenya yititwo kuhunjiria andu a Kenya oria Paulo etirwo kuhunjiria Gentiles Petro agitwo kuhunjiria Ayahudi na ni hunjititwo hunjirie andu a Kenya kana thĩ yothe kundi Kenya koguo guku ndiukite guikara guku ni gucera na ndiracera thiku nyinyi njoke na mucii na thiini ona wa gucera kuu ri no ndirona kamweke ga kuhuruka tondu mucii ri mahinda ma kuhuruka ni magaga woka guku hunja matina kuna icebe kuria ni wira guku ri ona ndahunjia maita mere mathatu ri tita mucii tondu mucii to kuhunjia ni maundu maingi muno maria makoragwo magikika behind the scene nigetha mundu ayakinya guthie kuhunjia nima riu nicho ndiraria na mutungatiri Bishop with spiritual sons and daughters as still you are also a physical dad you are also a husband with totana be interview to muthenya wa muthi urore kamera ugeithie twana twaku physical spiritual ugeithie mutumia waku no ugeithie kanitha waku tucoke tuthie na mbere na interview no nyende gutuma ngeithi ndarikana gwatangathagwo mupira kadenge na mpira wakinya hindi ya half time lane nataka kutuma salama yangu kwa mama yangu akiwa mahali fulani ningo ndarikana no riu ri thengi tondu wa kwihomeke uyu wagutuma ngeithi no nyambe ndume ngeithi kuma kuri mutumia wakwa witagwo Joyce wa Shera wa Kariuki
kana juice ya Mark ore we Nairobi ahinda-inĩ maya tũraria haha na njoke ndume ngeithi gwĩ ciana ciakwa Reverend Daniel Kariuki Jr. Majestic City na Nikki Karanja Kariuki thĩinĩ wa House of Bread na Lynn Monica Nyaushi Kirui thĩinĩ wa Majestic City na House of Bread kũrĩa guothe marũma na no nyende kũgeithia mwarĩ wa maitũ wetagwo Winnie wa Njirũ na Maritha Ng'endo wa Mbũgua kũrĩa othe me Nairobi na arĩa angĩ othe mbarĩ citũ nĩ ndamũgeithia arĩa mũthikagĩrĩria kĩbindi gĩkĩ nĩ ndamũgeithia kũrĩa mwarũma njoke ndume ngeithi kũrĩ all my spiritual sons and daughters na tia nyinyi nĩ gakundi o kũrĩa guothe marũma arĩa mũĩ atĩ nĩ mũgereire moko-inĩ makwa kana Jehova nĩ amũrehire mũtũrĩre-inĩ wakwa na mũgateithĩka na mũkanyita kiugo kĩa Jehova na mũgakĩhunjia ũguo ũndũ ũcio nĩ ũheaga thayũ na ũkahe gĩkeno nĩ kuona atĩ wĩra ũrĩa wothe ndanaruta ti wa mana atĩ andũ ndanahunjĩria nĩ manyitire kiugo na mĩtũrĩre yao ĩkagarũrũka koguo harĩa hothe mwarũma nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Family yaku nĩ gũcapotaga wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai? Family yaku immediate family from the beginning tene muno ri wati tene muno no ni miaka ya in the 80s either kwali 85 kana 86 85 maitore akira my brother in law ahorere thimu ati ni tugakorwo na mucemanio mucii gwitu Njoro kiumia ngimwera riu nie kiumia ri ndingioneka tondu niguo ndi wira-ini akira ihiwe ukarikia warikia githomo ri ni ugoka ngimwira thenya no njuke rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ ndathomagira Old Town Hall Naikuru ngĩrĩkia gũthoma ngĩtwara gĩthomo na ihenya tondũ agĩkorwo andũ othe nĩ maroka mũciĩ rĩ na nĩ kwagĩrĩire thiĩ ndathiĩ rĩ kumbe nĩ niĩ ndathondekeirwo mũcemanio ndiamenyaga atĩ nĩ niĩ ndeteirwo mũcemanio rĩu tũgĩcemania hamwe mathe hau na my brothers na my brother in law na my sisters rĩu nĩho manjĩrire ithuĩ twagwĩta nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ twĩna ndungata ya Ngai thĩinĩ wa family itũ koguo nĩ twĩtĩkĩtie we wĩ ndungata ya Ngai na twathondeka kĩrĩkanĩro gĩkĩ maitũ aratwĩra tũcarie kĩrĩkanĩro tũkũnengere nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkĩhunjia na kumanagia na hau niĩ ngĩgĩra kĩrathimo kĩa family yakwa ndĩrĩ yakorwo ĩna thĩna na niĩ oro na hanini ciana ciakwa cinjũĩ ndĩ mũhunjia ciakũrire igĩkora nĩ kũhunjia hunjagia koguo ingĩruta wĩra ũngĩ rĩ nĩ mekũrigwo karĩ kĩgweka kaĩ gwathiĩ atĩa tondũ manjũĩ ndĩ mũhunjia koguo support yao ndĩ nayo na tũrutaga wĩra nao. Waciarĩirwo kũ? Nĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Waruvaga Naikuru kũu nĩkuo ndaciarĩirwo gĩcagi gĩtagwo gĩcagi gĩa Kori no hĩndĩ ĩyo gĩtiĩtagwo gĩa Kori gĩtagwo kĩa Mĩithitiri. Mĩithitiri nĩ Mystery arĩ mũhĩndĩ warĩ na itinga rĩa mbaũ koguo andũ arĩa marutaga wĩra gĩthĩ-inĩ kĩa mbaũ rĩ maikaraga kũu na nĩkuo twarĩ. Waruvaga nĩ kaunti ĩrĩkũ? Waruvaga ĩ Naikuru. Kuma Naikuru town rĩ ũthiĩte na werekeire mwena wa Moro na Rodiani na Kericho rĩ ũgũkinya Njoro coke ũkinye Waruvaga coke ũthiĩ Moro coke ũthiĩ na Rodiani na Kericho koguo nĩ ndagĩka hĩndĩ ĩyo tene yarĩ ta ithaa rĩmwe kuma Naikuru no rĩu tondũ barabara nĩ ciagerire rĩ ndagĩka 40 nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte. Gavana wanyu nũ thaa ici? Gavana witũ thaa ici etagwo Susan wa Kĩhĩka wa Kĩmani. Iron ready. Rĩu ũgũkũrĩra o Waruvaga na ũgũthomera Waruvaga? Kũu nĩkuo ndanjĩrĩirie gũthoma ngĩthoma class 1 thĩinĩ wa thukuru ya mission ya PCA twathoma nginya class 4
Okay. Tauma 4 tugathie intermediate ngithie thukuru itagwo Mishinda primary school kuu ni kuo ndathomeire nginya gika kigeranio ndeka kigeranio ngithie Koelel high school ngithoma form 1 nginya form 4 dauma kuu ndarikia form 4 1972 ngithie college ya Rimũ itagwo Asumbi South Nyanza hakuhi na Homa Bay kuu ni kuo ndathire ngikara na kuo miaka 2 ngiuma kuo 75 April of 75 gitumwo Mombatha ngithie gutuika mwarimu. Okay. Hema thikiriria urandika ndomereria koria atiriri kana warererwo nyumba yoine na Ngai kana ukagucamaniria na Ngai ku? Niĩ kuringana na ndereirwo nyumba yoe Ngai tondu my mother nĩ ndaiguaga akiuga ahonokire 1955 mweri ndirikanaga nĩ ũrĩkũ na ndirikanaga no nĩ ndirikanaga akiuga thaa 9 cia ũtukũ nĩguo ahonokire 1955 ndarĩ na mĩaka 10 kana 5 ũguo koguo ngĩkũra rĩ niĩ ndĩrakũra na maitũ ũĩ Jehova koguo maũndũ mothe rĩ nĩtũhoei ona kũngĩokire ũndũ mũritũ atĩa augaga neguo kĩa gĩtambaya gĩakwa akoya gĩtambaya keoha kauga nĩtũhoei tũkahoya na ũhoro ũcio ũgathira. My father nake acokire kũhonoka 1957 ndirikanaga ucio ndirikanaga muthenya uria ahonokire tondu kwari thaa 2 cia ũtukũ na ni andu riu aria magikoragwo na ngwatanĩro magigiuka gwitu na akiuga ni egwetikira ni kuhonoka. Ndirikanaga tondu ni ari na kanyungu karia gekiragwo mbaki na agekira agacuria ngingo-ini akirwo riu mundu ahonoka ri ndanyuaga mbaki ringi agekaruta na ntoni ndakire hau ri nginengerwo oya gakothi uikie kioro ngikira kanyungu na gicinga ndio gutiari toci ndathire na gicinga nginya kioro ngikagũithia ngikira ngikio chui pap iboneka guthathi riu ngigicoka muciĩ. Koguo andu acio akwa ni moĩ Ngai. We no uririkane hĩndĩ ĩrĩa waheanire mũtũrĩre waku kũrĩ Ngai na no twĩre kĩrĩa scenario yahanaga atĩa? No ndirikanaga wega muno tondu ndari murutwo hĩndĩ ĩyo ndari college. Rĩu nĩ ndĩkĩtie form 4 na ndĩ college. Ndĩ high school nĩ ndendete mũno kuma travel na andu aria maturavaga ri ni andu a Christian Union tondu makoragwo na rallies mathukuru mangi na ni maheagwo bathi nigetha mathie rally. Riu nani ri ngakiona handu ha gucuhirira tondu ni rally rathio ngagikora ndirathie. Koguo ndathi college ri ndathire na mbere na wĩtĩkio ũcio atĩ andu a Christian Union ni mathiaga rallies. Guo ndakinya college roria guko ni kuri Christian Union ngirwo ni kuri na nge introduce gwe chairman. Riu ria kwagia na rally ri ndiatigagwo na ndirarĩhio koguo gukire andu mandeheire tondu ni marihagira andu aria matari ahonoku nigetha mathie makaigue kiugo. Riu gugitwo rally yari Kisi Boys twathie rally ori mundu uria wahunjagia tagwo Jokayo Jokayo we wahunjagia agikihunjia kana ndathikiriirie kandi ndiathikiriirie kandi ndaiguaga ndiui no ni akihunjiria agita andu aria mekwenda kuhonoka na magithia haria mbere akimahoera
agicoka akimera riu meguthie kirathi kina na he mundu guthie kwaria nao acio makiuma magithie agicoka akiuga andu aria marenda mahoya mena mathina ma mithemba na umoke magithie haria mbere nawe magitumwo kirathi kingi riu aria twatigirwo ri akiuga riu inyu mwatigwo ri ningumuhoera no nguhoya mahoya ma aina cigana igire nikuhoera maria mwi guku na muri honoku ati Ngai ni ekumurathima njoke hoera aria mwatigwo guku na mutiri ahonoku ningumuhoera no ngumuhoera mutikage na thayo nginya ria mukahonoka aikihoya ahoya ri riu ni ndari kategori aria matigwo na ti ahonoku na matirenda kuhonoka mahoya magethayo riu aikihoya ahoya ri igire kurikia mahoya mundu akiugaga ameni no ngaturaura akimenya ameni kuga atia tukuga mahoya na mathira uguo niguo tuoi riu kiuga amina no to umajari aria twari nao a Christian Union ri ahonoku ri kema mundu ujucio ti mwega ujucio ti mwega ahota gutuhoera uguo atia ati twage thayo na tugithe kohoro cio tukinina tugicoka college twacoka college ri Jumatatu gutiae na thina maundu mathire na mbere oro wega Jumaine maundu mathire na mbere oro wega no Jumatano ri twatonya kirathi ri mwarimu ni acereirwo gutonya kirathi-ini riu ori andu makinegenaga ciana inegenaga kirathi niguo turanegena riu ngigua ndina thina ndiri na thayo thiini wakwa no ndirarikana na mahoya maria no kuigua ndaigua riu kiundu gitari kiega gutha desk yakwa nigetha andu makira ngimera ndiraigua wega ndaigua uru muno ndaigua itari na thayo mundu makinjira we nduine rwimbo ngihoya ibuku ria nyimbo kuria wari hakwi na ni wa Christian Union ngithie thuru gucaria rwimbo ndionire ona rumwe ndirona nyimbo thoma kirikaniro gia kiuga we thoma kirikaniro ngihingura desk yakwa ngiruta kirikaniro na ndaiguite makiuga ati kirikaniro ni kihinguraga uguo na nyitire kirikaniro uguo ngirekia nigetha kihingure nigetha nyone uria mwathani arakinjira ndarekia ri ndionire undu ndonirio black and white ngihinga ngicokia kirikaniro ngirugama kirathi ngira andu othe thikiririai riu thikiririai othe magikira to ndari mundu wa inegene anini othe magikira makira ri ngimera riu ri ndi tayari gukua kuga ndi tayari gukua ri andu makimaka mwarimu nake akiingira na ningi ikarathi gutire mundu weciririo horo ucio na muthenya ugithie na mbere wega hwaini ri ni kwari kugie na ndaci tondu andu a sekenia ni marikagia teaching practice yao koguo ni kwari na ndaci riu twauma kuu ri twauma dinner ri yiti tugithie ndaci na ndendete ndaci muno tondu ndakirio kamwana kanini ndathie kuo ri gutonya thiini wa dancing hall ri ngigua ndi na thayo ndigota kuina ngithiuruka dancing hall uguo ngithiuruka Bishop Mark Kariuki turari na kamuthenya umuthe ni nite dance muno ni akeo riu ti uyo ni ucio wa tene uyo ni ungi ucio wa tene riu ndauma nja ri ngikora kada my friend nake ni ari mune kuina tugwika atia akiya ni nguthie toro nitui tugakome nani ndigikoma thaa imwe ndakoma thaa imwe ngukira thaa 8 no twi hau ri ngigua andu a Christian Union makiina to nao matiutha kwaga dance dashi mathiaga fellowship ibanda menyo ria gwika nguthie tuine nao njigue wega njoke riu dashi ngegethie kuo no ndatonya ri ngithie gutonya ngiwo ni kuhoya marahoya ngikirugama hau nja ngetera nginya marikie marikia ngigitonya haria ndaikarire ri
ndaikara uguo no maithori manjiririe gwitika ngianjiririe kwitika na mugambo uranjira uma guku uma uthie piu ungi uranjira rugama unyitikire riu kwari na haro thiini wakwa ngirugama hari muiritu warutaga wira ngirugama ngimura ikara thi riu andu a Christian no makirigwo riu ri kande no ri yoka guthukia Christian Union kimara kumanagia no muthi ni ndetekera kumanagia no muthi riu twe hamwe ni ndetekera uguo niguo ndahonokire no rikana mwaka uriku nego ne 1973 niguo rarikana waheanire muturire waku kuri Jesu na riu gucokia thutha ni riu no watuka mwarimu no graduate no watuka mwarimu koguo watukire waingirire warimu-ini wi muhonoku ndaingire warimu-ini ndi muhonoku to ndahonokeire college okay na wambia guthomithia kengwire ona ndahonoka ri mwaka ucio 73 ri T.L. Osborne muhunjia wa kuma guku America wa Tulsa Oklahoma ri agiuka Githumu ari na crusade na shokia ni ari na seminar ya hujia ngiri 5 na atumia ao leo tigo dakiriure ukena mushamanio Githumu ngithie Githumu tugithie crusade tugithie seminar ya hujia na atumia ao ona gutikaria kile na mutumia no ni ndagithire kuo riu hau ni ndaikarire ngikigwa kiugo ngigwa horo uria Osborne ya hujagia uria twago no guthie na mbere na guthie na kuko tukihunjagia uria twago ni gutheremia horo uyu hau niho uhoro uyu wanyiteire mirie giakwa thiini wakwa ona ngicoka college twahingura college ri riu kwari o Jumamothi tuthie tukahunjiria andu na kuria nja tumere horo wa Jesu riu tondu wa mahinda ri ucoka ukawambia ministry ate ndathomithirie Mombatha miaka 4 ngicoka ngioya transfer ngithie Naikuru ngithomithia miaka 4 riu 1983 ri niguo mwathani anjareirie riu thie full time mahinda macio mangi mothe ri ndakoragwo ndi very close na pastor ndakoragwo giteithania na mutungatiri muno Naikuru ndari assistant pastor ona Mombatha ndari assistant pastor no riu 83 niguo mwathani anjareirie ni uhoro wa guthie full time ngiandika marua ma resignation ngirisign wira wakwa warimu nginyita mushara wakwa wa mweri umwe ngigura money order nginyitithania na marua maria ngitwarira education officer ngimwana ndarekania na wira uyu akindora akinjira ndo gwika uguo ngokuhe wiki ici igire uthie wicirie marua maku ndigutwara wa TSC uhe wiki igire uthie wicirie ucoke ukaunjire ngimura education officer ukanyona wafini waku ringi tondu njiguite mugambo wa Jehova koguo ugutwara na kwa gutwara kari no undu umwe ndatara miaka iyo wathomithia Mombasa 4 na Naikuru 4 ni 8 no soka he muthikiririo rori ukwenda kumenya transition ino yoka atia riu ni agicokerio tondu kuri sign wa resign ni kuri sign that resign ndino raigira into full ministry wina family kana uri mwanake ndina family na ciana ici muiretu wakwa koretwo hindi aciarwo tondu aciarirwo 83 nocio niwe wa gatatu koguo ona ndatiga wira ri tondu ndiratiga wira no ndiwe na kuria ndirathi njui ndirathi kuhunjia riu ria tutai na muiretu ri wa wira ri ni ndatigagirwo mwana riu ni ndiracunga mwana na ni kana kanini ka mieri 8 riu nginya ngeyuria riu ri ndiratigire guthomithia njuke ndwike maid tondu ucio niguo wira uria ndiraruta no nake Jehova ri agithii na mbere kunjariria na nderutite nani kwihinga kuria nigetha njigue mugambo wa Jehova koguo he handu ndathiaga ngahura kiumia kimwe ndi wika thikiriirie uria Jehova arauga
Una hau no ndanyitire Jehova arenda nyanjĩrĩrie kanitha. Okay. Ndeto njega nĩ iria njarie. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake ĩtũngĩũka atwĩka maũndũ mega. Gũkira nĩ hũthũ ĩndĩ kwaria nĩ kwendana. Kĩarie wa Prestige akũrehagĩra itugĩ cia bata andũ marĩ gatũ. Speaker wa kaunti ya Kiambu mũthenya wa mũthĩ etagwo mũthuri Stephen Ndicho. Mheshimiwa, thank you very much. Mwathani agocwo. Amen. Ndatigĩrĩirwo kĩruta ũira. Of course. Tiga wira ndikire mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega. The icons ukamamenya ona ukamenya marĩa bekĩte ona makwandĩkwo mabuku-inĩ ma kĩririkano bũrũri-inĩ. Mũndũ wa Njeri, karibu America. Mwana witũ. Yes. Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake. Nĩ tabarĩra ya gũcia njũng'wa mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Radio and TV igitelefoni Kĩarie wa Prestige. Ko full time ministry rĩ ndũnathiĩ ada mũndũ na ndiyo kana gũtwara wari kĩũngano-inĩ kĩrĩkũ ũkĩingĩra full time ministry ko ndũnathiĩ ada ndagwa no mwateithanagia na mũtungatĩri wathiĩ wambia kanitha Rĩu rĩ nwaigua njoka no wahunjire nĩgetha tũhonoke. Rĩu twarĩkia rĩ kwarĩ nakoragwo na conventions cia Deliverance mweri wenana na December ndiatĩraga. Koguo na hĩndĩ ĩno ndĩ Mombatha rĩ ndathiĩ Mombatha kuma college rĩ ndakorire kanitha wa Deliverance. Koguo nĩkuo ndathire na ngĩtuĩka ũmwe wa atongoria. Kĩhumo gĩaku nĩ Deliverance. Kĩhumo gĩakwa na mahĩndĩ makwa nĩ Deliverance. Haya, kanitha wa mbere wambĩrĩirie kũ? Naikuru. Naikuru nĩkuo ndanjĩrĩirie tondũ nĩkuo ndarĩ. Koguo na hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kwanjĩrĩria rĩ nĩguo ndarĩ ta assistant pastor kanitha-inĩ wa Assemblies of God. Tondũ ndathiĩ Naikuru ndathire 79 na tukĩgeria kwanjĩrĩria kanitha wa Deliverance hĩndĩ ĩyo ũkĩrema. Koguo tukĩra nĩtũthiĩ kanitha-inĩ wa Assemblies of God tũthomage kuo na tũgĩthiĩ kuo na ngĩra pastor niĩ ndĩ wa Deliverance no tondũ gũtirĩ Deliverance gũkũ rĩ tũrĩthomaga gũkũ gwaku na tũgĩthoma wega mũno tũgĩtuĩka arata mũno nginya ngĩtuĩka ta assistant pastor. Koguo rĩrĩa Mwathani anjarĩirie thiĩ full time rĩ mũndũ wa mbere kwĩra arĩ pastor arĩ mũtumia wakwa. Ndarĩkia na mũtumia wakwa rĩ ngĩra rĩu pastor ndamwĩra rĩ akĩnja rĩu rĩ ũkĩmenyerere ndũgatũre kanitha. Ngĩmwĩra aca niĩ ndikwenda gwatũra kanitha ndikwenda tondũ nĩ njũĩ kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo agethaga na ndikwenda gwatũra kanitha. Akĩnjĩra iko ndũkwenda gwatũra rĩ kiumia rĩ ũkarũgama mbere ya andũ ũmere ũguo wanjĩra. Na macio nĩmo marĩ mahoya makwa atĩ anjĩtĩkĩrie njĩre andũ ũrĩa ndĩreka nĩgetha matigeciria atĩ nĩtwarũa kana matigeciria atĩ nĩ kanitha ndĩrathũkia. Koguo kiumia mũthenya wakinya rĩ ngĩgĩthiĩ harĩa na ngĩra andũ wega ngĩmera inyuĩ mũtirĩte niĩ nĩ niĩ mwete. Koguo rĩrĩa tũrathiĩ rĩ nĩ niĩ na mũtumia wakwa na ciana ciakwa twaiguithania tũgĩturia ndu magĩtũhoera na pastor akĩoya mũhothi wa gũtũrathima tũkĩnengerwo. Twanengerwo rĩu hau nĩho twathire kwanjĩrĩria. Ũkoragwo Nairobi thaa ici? Rĩu ndĩ Nairobi. Wahunjirie mĩaka igana Naikuru na hihi no tũhe gabica kau gakuhĩ kũrĩa mĩaka ĩyo wahunjia Naikuru na ũrĩa ũgũcoka wĩcirie gũthiĩ Nairobi? Naikuru ndahunjirie ndiũ nĩ mĩaka igana ndahunjirie no nĩ mĩaka gakundi. Nĩ mĩaka gakundi tondũ rĩu ndanjĩrĩria 83 rĩ ndacokire kuma Naikuru 2007 nĩguo ndaumire 2007 ka 205 anyway whenever it was nĩguo ndathire Nairobi. Na ti ũndũ ndaikarire thĩ ngĩbanga atĩ rĩu nĩ ngũthama Naikuru thiĩ Nairobi no desire Ngai ekĩrĩ thĩinĩ wakwa wa kwanjĩrĩria kanitha city center tondũ twaikara makanitha-inĩ ma leadership ya Deliverance rĩ Deliverance yanjĩrĩirie taũni Kariuki
no tugicoka tugithie KICC tugicoka tugithie university no yuto niguo kanitha uria wari tauni no thutha tukigura ploti isli eko tukiuma city center riu twaikara micemani ntwaga riu twaga no kugia na kanitha city center na aria mena Nairobi matirajiriria ngigua ndekirwo desire yo ya kwanjiriria kanitha na ngianjiriria no riu ngianjiriria ri mubango wakwa wari Jumapili imwe ndihunjagia Naikuru wenge ngahunjia Nairobi wenge Naikuru oguo alternatively no ria ndathire Nairobi Jumapili ya mbere ndajiria kuhunjia kuure ndiacokire Naikuru na ndiamenyire ndicokete ngikara nginya pastor ndare nake Naikuru ri akihurira thimu akinjira ye niwe ndukoretwo guku mieri ina imraishi mieri ina aisha ni mieri ina kemaisha ndiko mieri ina kinjira tara agitara ngiona ni mieri ino ina ngimwana biko guoye Jumamothi ewegere tigeno eroka ewegere wete leaders tonda kora wana mshamani wa leaders the national rushini Jumamothi mete nitugakona mshamani wa leaders ni ngegethie Naikuru sure 6 o'clock twari kanitha-ini na leaders ngimera ndiahurirwo thimu ni pastor aranjira ati ndikoretwo guku mieri ina makiuga ndukoretwo ngimera undi kuga atiriri angikorwo ni muhotete gu survive mieri ina itari kuori ona mwaka no mu survive kwoguo ri unwe pastor wanyu kumanagia no muthi riu ni ndathi Nairobi uguo niguo ndathire Nairobi gikora riu ndi Nairobi riu gikora Nairobi ri ni wira tondu ni gukombora ndirakombora hall ni gukombora ndirakombora guikara na ndina nyumba yakwa Naikuru na Naikuru ni njakite kanitha na thukuru na thibitari icio ciothe ndakite riu guku ndoka gukombora na ni kuri ndirariha na ti mbeca nyinyi ndarihaga 350 o mweri kwoguo ngiona riu uria jago ni gukona micemani ya rucini metagwo morning glory no ni ndametire face to face with God wa lunch hour na wa hwaini ngithondeka wa hwaini ngiwita beat the traffic jam handu ha guthi guikara jam ine niguo Nairobi gwakoragwo na jam yari njuru muno ukakava ukegithomo no rikinya mucio mathaa mari ukinyaga tondu by the time turarikia githomo jam nayo ni thirathirite na ndo makianjia guka lanja waigi ukaikiyurwo ino ndari yaga can walk andu mokaga nginya magaikara ngathi-ini angi mathikagiriria meja na ni ngoroba iguru kiumia ri ukianjiria kuyurwo utirwo na muthenya wa mbere ni ndaikarangire nigetha andu magathi makiranaga jiguta wisdom each and every section ya interview today with the jiguta wisdom wisdom ginyana ya beat the jam thiri niki wisdom wino ndaigo kuma kuriwe no kwihoka Ngai ni kwihoka Jehova tondu ure ndo nyiti kambuni ndirathondeka ti Kariuki and Sons company acha nyiri Jehova ndarutira wira na no rimo wakwa ri no ndutaga wira wa Jehova tondu Jehova no hinguraga maitho ma mundu na akamuni ura kurathie na mbere koguo tukianjiriria kwa yura kiumia ri ngianjiriria githomo gia keri na ikiyura cieri ngianjiriria gia gatatu ikiyura leo jokete na guku hindi mweri ngihurirwo thimu ni pastor wakwa kiria he aruturone hole na hole onine ni njega yo no wende muno ngimera tathia ihuana atia maikinjira ngimera twara muthie imukona na pastor ngania magithi makiona na akihurira thimu akinjira hole oni njega muno ngimera riu ri ngoka hindi na koguo ndauma airport ri tukagera hau hole ni yo ndimione ndage kinyare kumagia airport ri twageria KPCU kwale wako ni rito ya kahwa no kwale na giko na rukugu ruingi muno na mbegu cia kahwa
no ria ndatonyire kuo ndamirora ri ngiona no ni guoya na ndikuoya flow emwe guoya ici ithatu nicio ndoire aguko niko tuguthomera riu ni gwithambia tugithondeka na gwikiagira riu tukiuma kuria twari Aga Khan Walk riu tugioka KPCU na kuo ri muthenya wa mbere ri gukiyura yajeria service yake ri gukiyura riu tigwithie na mbere ngajeria kwira andu riu ri ngai ndanginduta na ikuru kuri ndirari na broti nene na ngaka njokere gutuika tugwikara guku haria broti haria ngai atuigire broti ri riu niho tukwanjia kwaria naho nigetha aria mamenyitireire ri matwitikire na manjirie gutucaria na niguo twekire tweka uguo ri ngitirwo handu ngone ndathi kuona ri uria watwendaga hari ciareka ici ithatu no ri uria watwendageria ri kumbe nake arenda guturugia na aratwenderia milioni nyingi milioni ta 30 na ici na igiri he ndarora ri ngiona haha ri ni hekwenda ugi no hirio ndiri akemenya ni kurugio to ni muthuri ungi ukuhe gitio riu ngimwira tugwika uguo itanamba kuri hari tukwaba twikire kibao haha nyandike haria coming soon Deliverance Church yaikara wiki igirire gitahutitio ni mundu ri ngukuriha akiwa atire na thina bishop we kira kibao ngigikira kibao na bicha yakwa hau na ngiandika coming soon Deliverance Church Deliverance Church House of Bread wiki mwegethira ri ngihurirwo thimu kibao gya kure nikiragwithirio no ninge wagwithia ndiuye ngikimenya no ngenda guturugia riu ndathi hau kuona kibao ri mundu ungi agioka akinjira riu kibao gikiri ni njui no ragwithirie na aragwithia tondu mundu uyu ri wina cira igotine na ni wangania no guonanie na chairman wa Embakasi na no akuonere kiwanja Madwara akihurira chairman atukorire hau chairman agioka agitonya ngari yakwa tugere han o Kangudu Road akinyonia kiwanja hau kire gikirongwenderie yamana ni ngugura ona ndena kingi kiha hana kita mundu wake kire mwiri wake mutware ngiona kiu ona gikine ngugura hari ona kingi ngiona ici ithatu na tondu bei yacio ndiari kura ciothe ci ithatu ri ni bei yakoragwo hakuhi no uria ndendagirio haria ngimenya basi ngimenya mekitoto ya eka cigana ile cuma eka ithatu kimwe ri ya ici ri ni eka ici ithatu kingi ri ni eka imwe na nuthu na kuota kingi ri ni eka imwe na nuthu ni kindu eka 5 na nuthu riu ni kindu eka 6 riu riu ndakiro ngiona hau haha ri mwathani aringa kiama ngireha mundu na tukirikania riu giki gya Kangudu Road ki barabara kiramine hau no tuguthondeka ni tondu wa guthereria muthikiria na mwiroreri ri unyitirire ofisire ku kanitha wa Deliverance. Are you the presiding bishop? Nenie presiding bishop na general overseer wa Deliverance. Okay. Ni challenges ile ko wagereire miaka yo tugataine compared na challenges ciari. Challenge. Leo ndoi maisha ri makorogo me part and parcel ya challenges. Koguo gutiri hindi ungikira uge haha ri no hena muhaka wa challenge cia mbere na haha niho challenge cia keri cianjiriria every day kwi muhunjia ukaga na challenge cia guo o muthenya ukaga na ma challenge maguo ungirora we
wĩtĩkio wa hĩndĩ ĩyo rĩ, kanitha wa hĩndĩ ĩyo rĩ, mĩaka ya 70s 80s na rĩu rĩ, the practices although wakiuga it's progressive, ũngĩcompare wĩtĩkio wa hĩndĩ ĩyo na wa rĩu rĩ, wĩtĩkio wa hĩndĩ ĩyo rĩ na tahe ũndũ ũngĩarĩria kanitha tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo tũtiamakaga kana mũndũ ena mbeca kana ndarĩ na mbeca nĩ egũthiĩ kũhunjia. Watuĩka nĩ gũthiĩ kũhunjia kana ũgũthiĩ na karagita kana ũthiĩ na magũrũ kana ũgũkuo nĩ rori kana ũgũkuo nĩ ngari ya mũndũ, we no ũrĩthiĩ kũhunjia. Exactly. Passion ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa andũ yarĩ nene na gũtiarĩ na kĩndũ kĩa mũndũ, tondũ nĩtwagĩikaraga twĩ ta community. Nĩ ũkũigua mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũhunjia rĩ nĩwe ũgwĩkĩra igoti rĩrĩa itheru kana nĩ rĩaku kana ti rĩaku. Rĩu Friday nĩngathiĩ kũhunjia thukuru na agekĩra igoti. Saturday rĩ ng'ania nĩ agathiĩ kũhunjia na agekĩra igoti o rĩrĩa, tondũ na ithuĩ tũtiakĩrĩ na indo nyingĩ. No rĩu nĩ tondũ wa kwĩrutĩra mũno nĩ hakoragwo hena zeal ya kũhunjia. Hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ oragia ndahunjia rĩ ũkũhe mbeca cigana, kana tũtiahunjagia mũndũ akĩexpectaga atĩ nĩ ekũheo kĩndũ, ona mũhothi gũtiakoragwo. No rĩu rĩ mũndũ agĩũka gũkwĩra nĩ arenda kũhunjia rĩ akoragwo atarĩte mathabu make, ũkũhe mbeca cigana. Na rĩu hau nĩho tũkoragwo na thĩna mũno, tondũ rĩu mentality yakwa rĩ nĩ atĩ kũhunjia nĩ sacrifice, nĩ kwĩrutĩra he Jehova. No rĩu ũyũ ũroka rĩ nĩ wĩra aroka gũcaria, rĩu hau hakagĩa na conflict. Na nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩarĩria the young preachers arĩa marambia rĩu arĩa inyuĩ mũranjĩria kũhunjia rĩ, ndũngĩhunjia ũtoyaine na Jehova. Kiugo kĩa mbere nĩ kwagĩrĩirwo ũmenyane na Jehova na ũmenye nũũ ũgwĩtĩte, ũmenye nĩ Jehova ũgwĩtĩte. Na tondũ nĩwe ũgwĩtĩte rĩ ũcio nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ndũgathiĩ kũhunjia atĩ nĩgetha ũgĩe na ngari ta yakwa, tondũ ndũĩ maũndũ marĩa ngereire ngĩgakinya hau hakũgĩa ngari ta ĩyo. Ndũgathiĩ kũhunjia nĩgetha ũgĩe na nyũmba ta yakwa, tondũ ndũĩ maũndũ marĩa ngereire. Ũmenye atĩ ti instant, is a process. Ndakũria kĩũria kĩu tondũ kwĩ mũhunjia ũrenda kwambia kanitha ũmũthĩ rũciũ atuĩke ta Bishop Kariuki. Mekwa aingĩ mũno, mũndũ anjagĩria kanitha ũmwe akeita Bishop, na niĩ ndirĩ na haro nayo, tondũ Jesũ augire atĩrĩrĩ nĩ mũkamamenya na maciaro mao. Koguo kĩrĩa tũroraga rĩ nĩ maciaro. Rĩu mũtungatĩri tũgĩthiĩ tũtirihĩte rĩ wanakinya handũ kaigua ta ũngĩnoga ũtungata-inĩ? Maita maingĩ mũno. Na wĩkaga atĩa wakinya handũ ta hau? Tũgũgĩta Jehova, ũkarĩra hanini, ũkaigua kĩheha hanini, ũgacoka ũkeĩkĩra hinya. Weĩkĩra hinya rĩ ũkaigua mũndũ tangĩnoga nĩ ũtungata ũyũ is normal. It's very normal. It's very normal. Gũtirĩ wĩra o nomwe ũtanogagia mũndũ. Mũndũ agakinya handũ akauga ngũtiga ona kũrĩma wena icembe ona ũngĩkorwo nĩ wendete kũrĩma atĩa rĩ, mũndũ nĩ akinyaga handũ akauga ndikũrĩma rĩngĩ. Ona kũhunjia nĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ akaigua ndingĩhota gũthiĩ na mbere. Na kĩrĩa kĩratũma ndũngĩhota gũthiĩ na mbere rĩ tondũ andũ arĩa me hakuhĩ nawe rĩ nĩ makũgarũrũka, nĩo mararia ciaku na mararia ciaku tondũ nĩ marĩ na truth moĩ, no ka truth kau nĩ kanini makongerera maheni maingĩ. Rĩu mongerera maheni maingĩ rĩ ona ũngĩgeria gwĩtetera andũ nĩ maramenya ũyũ rĩ makoretwo me hamwe, koguo angĩkorwo he mũndũ mũĩ rĩ nĩ ũyũ, na ũyũ arauga nĩ mũũru. Mũtungatĩri nĩ tũrakuonire kũrĩa Kasarani ũkĩnengere mũthamaki the sword, the spiritual sword. So you are close to the power, to the powers. No, ndigenda kuga atĩ I'm close to the powers, no njugire atĩrĩrĩ I am a humble servant. You are a humble servant. Na
humility ore ya kuriga gutwara hakuhi Exactly. no thamaki. Exactly. How do you feel? Normal. Normal mutukatiri. Yeah, I just feel normal. I don't. Ni rafujire record tondu tutire toigwa mundu ungi wirite muthamaki muthenya wa kwihitithio aturie ndu. Nginya riu thigari cia jeshi iramba cio iria ikara thi tondu riu citingirugama munene wao aturitie ndu. Riu ndoi nie ri ndi a spiritual leader. Yeah. Ndiraga na maundu ma kiroho. Aria nao ri mandiraga na ma kimwiri. Koguo nie ndetwo ri ndetirwo nigetha deal na maundu ma kiroho. Na ni njui waturia ndu mbere ya Ngai ri urirugamaga mbere ya andu aingi muno na magakuigua. Na tondu ni hindi munene ehitithio ri responsibility ya mbere ni guturia ndu mbere ya Ngai nigetha guko kwa Jehova ri ukorwo kwiguru ri kwa America mutungatiri ri ndonire undu ucio ri ndaugirira ngacemania nawe ni ngakuria kariji yago egubuja protocol ri yaimire ku nie ndeciragia uhoro wa protocol ndeciragia uhoro wa wira wakwa na wira wakwa ni wa kuhoera andu koguo ri kana protocol dio ri huana no nie ni njui wona waturia andu mbere ya Ngai ni ukurugama mbere ya andu koguo no kuo we ongota guturia maru ri no uturie maru tohoe tondu uguo ni kwinyihia guturia maru ni kwinyihia mbere ya Ngai na gutianindaga courage ukiruta wira waku uria wetiirwo ri ona mundu ndeciragia ona maita meri no riu ndeciritie maita meri ri ni kirikaniro tondu ndenda kumunengera kirikaniro tondu nikio sword of the spirit na ni ariheo sword ni jeshi na shoke ni ariheo powers ni high court ni chief justice riu nake spiritual authority ri no mwakari muhe a spiritual sword no riu ndarora ngiona wona ndoha uria yoha gukiheo kihagwo wega ri gitire kinya haria ndakuwa igiriri itire kinya haria tondu ngurio ni security igire ni ciake koguo nginengere mutumia wakwa kimwe na kiu kingi ngikuwa ndera kia president na deputy koguo ugikogu ndwendo ciri horo wa protocol ni ndiciragia horo wa protocol ni wira wakwa ndarutaga twacoka twamona State House no githiruka ku tuthiurukite guothe muno. How was that experience? Exciting. It was exciting and seeing God taking over the country and reigning in the country. The greatest uria wale munene muno ri ni ku raise altar ya Ngai State House ate kure ni ari gwetagwo gutari na guoya. Okay. Dika hodre kiugo giki no keni correct. Wetagwo korwo we umwe wa spiritual authorities in the land. Tondu okondo menyete no kujoretwo bishop wa bururi. The bishop of the country. Ni ndiregete gutuika ona mangeje tawathi na thina. Na riu ni kuraiguika kwina godliness muno na grace ho bururi-ini. No na grace no te gutika sustained. Negutuika sustained ne mahoya ma akristiano andu aria tondu nginya riu president na andu akere ni moi na ni mara acknowledge publicly ati haria mariri ni mahoya mamakenyitie hau na gutire kindu kineta kwa acknowledge uguo ati tinya wakwa unginyitie haha ni Jehova unginyitie haha na tondu ni mara acknowledge ri na kanitha naguo ni ra acknowledge ati ni mahoya matukinyitie haria tukinyite koguo kore yakwa ri ni ithuĩ tũyaine na Jehova ri tuthie na mbere kuhoera bururi witu tuthie na mbere kuhoera president witu na andu aria othe marauta wira nake nigetha grace yo ithie na mbere ikirutaga wira thini wa bururi witu maugaga atiriri ungihenania ri ugure ngari tondu wa maheni kana wone kindu tondu wa maheni ri ni ukunid guikara ukiheranagia nigetha maintain kiria wanyitire na maheni. On the same note tondu mahoya ni mo makinyitie hau ri ni mekunid mahoya nigetha mahoya macio ma sustain thini wa wabici yo church kanitha wa Ngai thini wa bururi witu ri kwi hamwe na inyu kana kwina amwe me divided.
Is the church united on that cause? Kenya. Leu doe twari horo wa kanithari no mwaka twari horo wa individuals na siasa todo ni kuri andu na mahoyaga mwena uri ungi makihoya mundu wao kana uria metikitie niwe ahituke na ithu turahoya mwena uyu ungi leu no mwaka tukinye handu tuone atiriri Jehova ri ni adisaidire ati uyu uri niwe gutongoria twakinya hau ri tugoka hamwe no tutingiuga ati gutire ati andu othe a Christian othe ri marauga mundu ni uyu acia ti othe marauga uguo riu ri he foti murameki maybe gukinyira acio mari mwena ucio kumonia ati we need to be united. That is something ocio niguo undu uria urathie na mbere Okay. to kanitha-ini tu ona thirikari-ini ona ungithikiria president ri ndarari githumo na arauga ekuruta wira na andu othe na nginya parliament augite uguo ekuruta wira na andu othe hari ithuĩ ri siasa ni ciathirire siasa ni ciathirire kura ni ciathirire ithuĩ riu ni kuhunjia turahunjia na tondu uria etirwo ni Ngai ri na ndetirwo ni Ngai ri riu gitiahunjie na ni hunjie na tutirahunjia andu maingire kiama gia siasa turahunjia andu turahunjiria andu manyite kiugo kia Jehova gukora tunathamakia na bururi-ini witu kwi President Kenyatta Moi Kibaki Uhuru Ruto na Ruto ni uri wakorwo wi close kuri athamaki angi uguo wi close na the current president. Or maybe not as close, no ni gozo de close. Todo ni gurikana higo ya Kibaki ni maita maingi muno dan the State House kuhoya. On a state functions ni nyingi dana hoya. Hede ya Uhuru ni maita maingi muno tuana the State House na kuhoya. Kuoguo nori gutuikana ni ndira muhoera riria aratuika inaugurated ri rita ria kwa ria mbere kana guthi ku dedicate State House ri rita ria kwa ria mbere riu Bishop Dr. Kariuki enda gukorwo ha miaka 10 iguka nie in the ministry he maundu maingi ndina moi ni ukorwo njakite kindu gitagwo Majestic City toriu haria githii kurika ngunduru riria twagurire riu ndarorie ngiona ogo no korwo no gwaka kanithari ti kihoro kimwe gia kanithari ingiakire tene muno no riu vision iria Jehova heire ri ni ya city ni gwaka city na kindu ta conference center ati guku thiri ni ngorofa ta ithano guku thi kwena matuka kwena ndovi kwena kinyothi kwena vengi guku thi ni ta shopping mall no iguru ni ho hena hall ya guikara ta ithano na to hall tungi tunina nini yo ni conference center to number 1 space ya Nairobi ya kugia nado atagirithano ri no KICC gutiri handu hangi koguo twa provide yo ri ni tuguko tugisolve problem number 2 ndiendaga gwaka kinyumba akihuthagirwo kiumia tu rita rimwe ndendaga handu harikoragwo na life nyendaga handu hagukorwo na life o muthenya koguo nyendaga hau ni gwaka ndaka iyo city ri mwena umwe ni hauko hena housing high rise ici affordable houses ona icio ni gwaka riu aya mauma guku ri mayoga kanitha haha menda kugura indo ri maragurwo guku matikurindi gucoka uikuruka tauni tondu city ni yoka haha riu ni ndakena niwe gwitikira kwanania na Pacific Waves Television guku mwena wa America na niku gutuma ngai kwi muthamaki wa bururi mwere ni ageithio ni Kariuki Prestige ni murata wakwa mwere ni ageithio ni Kariuki Prestige kuma guku America ndorore kamera ire uto professor ire thita media house ya Pacific ucoke ukihoera muthikiriria tuhinge thank you muno tondu wakuhe mweke ura ndaiga ngobia yakwa thi rugaka no unyite ndanyita ndahota kwaria muno na ndikwenda kwaria muno kunyitire andu a Pacific
Waves TV mũrathimwo mũno na mũthereme na mũthiĩ na mbere wega na mũhingũre nyingĩ makĩria kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke irathimo cia Jehova cionekane kũrĩ inyuĩ na inyuĩ athikĩrĩria othe na eroreri othe ya Pacific Waves TV, na inyuĩ mũthereme na njĩra ciothe na muone guoko kwa Jehova igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu ndiũĩ merirĩria ma ngoro yaku mahuana atĩa, no ro ũguo mahuana rĩ, no nyende tũhoe nawe hau ũrĩ. Jehova Ngai ithe witũ, nĩndagũcokeria ngatho tondũ wa mweke ũyũ wahe wa gũkorwo thĩinĩ wa Pacific Waves TV. Ndahoera eroreri othe na athikĩrĩria othe arĩa maranjigua atĩ Ngai witũ ũtambũrũkie guoko gwaku gwatha kuhutie o mũndũ arĩa arwaru manyite kuhona kwao, arĩa mena mathĩna manyite kwehererio mathĩna mao nĩ guoko gwaku gwatha Jehova, na nĩgetha mahote gũkũgoca. Nĩtwacokia ngatho tondũ Jehova nĩtũĩ mahinda mothe twahoya nĩũtũiguaga. Ona nĩtwahoera president witũ Dr. William Samoei Ruto, Ngai witũ ũmũhe ũgĩ hamwe na andũ arĩa othe aratongoria nao. Deputy Governor Gachagua, Ngai witũ ũkorwo wĩ hamwe nake. Andũ a bũrũri witũ, Ngai witũ atongoria othe ũkorwo wĩ hamwe nao, na ũtũme bũrũri witũ ũthiĩ na mbere na ũthereme tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratũtongoria. Nĩtwacokia ngatho Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa wĩ mwathani na mũhonokia witũ. Ithuothe tuge ameni. Amen. Nĩtwacokia ngatho mũno. Thengiũ mũno. Wagĩcoka Kenya rĩ, ũgĩthiĩ wega. Thengiũ mũno. Shalom, Ngetwo Kĩarua Prestige.